Kereire orito eroiga shut down loans in schools, universities, ate mathukuru na ma-university mahota gukoro makihingwo. Gatheti eno etaburukitie ndeto eno karatathi ga kana na karatathi ga gatano haria iratariria ati igeranio cia kibũrũri ciahota gukorwo igitharara o riria arutani na arutani a university meharĩrĩirie gukorwo mena mugomo iguru ria mishara yao kwambĩrĩria mweri turorete. Gatheti eno iroiga ati arutwo aria megukorwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩa Kenya Certificate of Secondary Education nikio KCSE mweri-inĩ wa 10 megukorwo ni andu aria mekuhutio makiria ni mugomo uyu uria wahota gukorwo ugĩkĩka angĩkorwo thirikari na arutani matigukorwo maiguithanitie ũhoro-inĩ ũyũ. Gatheti eno iroiga ati ona kĩama kĩa arutani a university kĩrĩa gĩtagwo UASU rĩu onakĩo nĩkĩheanĩte notithi gĩkiuga ati mĩcara yao nĩ ĩracerithĩrio ona ningĩ matinio mbeca itikoragwo igĩtwarwo. Gatheti eno nĩ ĩroiga ati kĩama gĩkĩ kĩa UASU nĩkiugĩte ati rĩrĩa mwaka wa gĩthomo ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria arutani othe a university nĩ mekũgoma. Notithi ĩno ĩraheanirwo thutha wa mũcemanio wa atongoria a UASU arĩa maracemanirie mũthenya wa iyo. Secretary General mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa UASU nĩwe Constantine Wasonga nĩaraugire university ithiĩte na mbere na gũkorwo ikĩcererwo kũmarĩha mũcara na rĩrĩa mũcara woka ndũkaga wĩ wothe. Ningĩ university matitwaraga mbeca marenga cia maroni ona cia pension ona iria ingĩ mangĩkorwo makĩrengwo. Gatheti eno ningĩ nĩtarĩirie atĩ kĩama kĩa arutani nĩkĩo KNUT onakĩo nĩkiugĩte mũgomo wao ũrambĩrĩria August 26. Nakĩo kĩama gĩa KUPPET rĩu nĩkĩrĩkĩtie kwandĩkithia kwĩna ngucanio gatagatĩ kao na mwandĩki wao nĩwe Teacher Service Commission angĩkorwo mateta mao matigũkorwo makĩrũmbũiyo. Ndeto ĩno nĩthiĩte na mbere na ĩgatambũrũkio karatathi ga gatano haria gatheti ĩno ĩratambũrũkia ati kĩama gĩa arutani a secondary nĩkĩo KUPPET rĩu nĩkiugĩte ati mũgomo wao ũrambĩrĩria August 26. Gĩcoka karatathi ga kerĩ turore maũndũ marĩa me thĩinĩ wa gatheti ĩno ya Daily Nation. Gatheti ĩno karatathi ga kerĩ ĩroiga nĩtigĩte rĩu gũtuĩka mũciĩ wa machampion ĩgatuĩka nĩ city ya machampion, Eldoret gũtuĩka city ya gatano kana mũciĩ mũnene wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Gatheti ĩno ĩgĩtarĩria ndeto ĩno ĩroiga Eldoret town ĩrĩa yoĩkaine ta home of champions rĩu nĩ city of Eldoret. Gatheti ĩno ĩroiga ati Eldoret nĩkĩo gĩikaro kĩnene gĩa kaunti ya Uasin Gishu ĩrĩa ĩraingĩrire na gũtuĩka city ya gatano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Gatheti ĩno nĩ ĩroiga ati President Ruto akĩmenengera mũhũri ona madaraka ma gũtuĩka city nĩaroigire ati nĩnũmĩrĩire ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nigetha Eldoret yaharĩrĩrio gũtuĩka city na nĩnjiganĩire na ũtongoria ona ningĩ ũmenyo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Eldoret ĩno ona ũnyitanĩri ũmwe na koguo ngaiganĩra na ngamenengera mathaga mothe ma gũtuĩka city. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana na karatathi ga kerĩ na ga gatatũ. Gatheti ĩno ĩgĩtarĩria oroho president nĩaratugire ahanyũki a kuma bũrũri wa Kenya arĩa maramũcereire kũrĩa State Lodge ya Eldoret. Tũgĩtigana na macio mangĩ reke twĩmunde karatathi-inĩ ga gatandatũ haria mũtongoria wa thitango kũgerera director nĩwe Renson Igonga rĩu nĩaikĩtie ihoya kũrĩ igoti etĩkĩrio gũkorwo agĩikia ngono manager wa Equity ũrĩa ũrethanwo nake nĩ ũndũ wa wici wa ciringi bilioni 5 na milioni 500. Gatheti ĩno ĩroiga Igonga nĩaraikirie ihoya rĩu kũrĩ Senior Principal Magistrate wa Milimani nĩwe Jeffrey Onsarigo ati David Mashiri Kimaru rĩu nĩarĩkĩtie kũrũga bail na nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikio ngono. No mawakiri arĩa aingĩ meyumĩrĩtie mũno
tondu ningi meyumiretie gukorwo magitetera David Kimani wa Machiri matongoretio ni wakiri Njiro Ndegwa maroria igoti rikorwo rigiathana borithi makorwo makiruta kuria Kimani Machiri ari tondu ni mamuikirie ngono thutha wa kurekererio na bonda. Tugithie karatathi ka mugwanja na niko ngurikia nako. Aruna a Deputy President Rigathi wa Gachagua riu ni marenda President Uhuru Muigai wa Kenyatta atherie ndeto iria iramuhutithania na mutongoria wa uregani Raila Odinga uhoro-ini wigie andu a Odinga kuingira thirikari-ini. Ndeto ino yukite wiki igiri tu thutha wa Gachagua gukorwo akianirira ati we na Mheshimiwa Kenyatta ni mararuta wira hamwe wa gukorwo makinyitithania kirima na aroiga ati ni mararuta wira hamwe uhoro-ini wigie mibango ya mwaka wa 2027 thutha wa nie kuhoya kurekerwo ni Mheshimiwa Kenyatta. Mheshimiwa Kenyatta ni ahuriire thimu kuga ati ni etikira nie kumuhoya gucunga mwera. Ona mamu wao ni ajoheire ona ningi ni hari project nyingi turarutithania na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta niguo Gachagua oigire riria ari na arageria ceceni cia umemerekia. No aruna ake aria riu mararirie na ngatheti ino ya Daily Nation ni maroiga ati ndeto ino ya Odinga gukorwo akiuga ati President Uhuru Muigai wa Kenyatta, former President Uhuru Muigai wa Kenyatta no wamutumire akorwo akirutithania wira na Dr. Ruto ni ndeto ya gwikuirwo makiria. Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa ni aroiga ni uronekana ni uhinga munene makiria na no nginya ndeto no ikuirwo. Governor wa tene wa Kiambu ni wa Ferdinand Waititu ni aroigire ati uhoro wigie Odinga kuga uguo ni njama ya gukorwo amakigutha Deputy President nigetha ndakae gukorwo akirumia kirima. Angere mararirie ni Jane Kihara aroiga ati thirikari ino irareho ya broad based ni aguikia Gachagua nja na kumuthigana mbere ya mwaka wa 2027. Ona ngioraririe ni Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga uria aroiga Odinga no gukorwo araikarithia thirikari-ini agacoka kumiharagania uria utari wona. Themwe tigitie ndagika 22 reke tugarurukire ngatheti ya The Standard. Na tukihugukira ngatheti ya The Standard rugano ruria rwikirirwo na rugatamburukio na njira nene no rugano ruria wahutirio thiini wa igatheti ya Daily Nation uhoro wigimainie na taoni ya Eldoret kuheo city kana kuheo chata ya kindu gigwitwo city. Ngatheti no ndigutida ngicokera rugano ruru ni rutamburukitio karatathi-ini ka mbere ga keri na ga gatatu mbica ngurani ciigimainie na igongona ria muthenya wa ira. No ngatheti oro ino karatathi-ini gaka ka mbere ni ikiriire rugano ruria ruratamburukio na rugekirirwo na njira nene ati bururi wa Kenya kana gukorwo ukigia na deal kana deal etakinyanirie igimainie na kindu gigwitwo ngarama ya maguta. Ngatheti no igikagirira ngatheti no niratariria neka ugati atwari a ngari na atwarithia a kibikibi ni megukorwo mari na ihinda iritu thutha wa thirikari gukorwo ikiagarara itwari igoti rigimainie na kweherio gwa the act kana the finance act ya 2023 na ya kindu gigwitwo 2024 iria irakorirwo igikiregwo. Igatheti riri rigikirira ni uhoro wigimainie na kwambatira kwa ngarama ya maguta na riakorirwo ikiambatira kuma gicunji gia 16 hari igana nginya kuma gicunji gia 6 hari kuma gicunji gia 8 hari igana nginya gia gicunji gia 16 hari igana. Na ngatheti no oigikirira uhoro wigimainie na kindu gigwitwo the road maintenance levy ya ciringi 7 nere ratanyite gukorwo igikiongererwo. Ndeto ino nio ikirirwo na igekirirwo karatathi-ini ga kana na karatathi-ini ga gatano. Niho tukuguthuka na tukwambiriria na uhoro wigimainie na ruhonge ruria rukoragwo rukinyabara thogora wa maguta guku bururi-ini ruria rwikene ta IPRA muthenya wa ira ni ruragire gucenjia thogora wa maguta guku bururi-ini na uyu ni thogora uria gukorwo giikara riu gwa kahinda ka mweri ungi umwe. Igatheti riri rigikirira riretikira na rigatarĩria rikauga wega angikorwo thirikari nirakorirwo igitia uge wa igoti rucini rwa umuthi tungiragura rita imwe ya petro ciringi 168 nayo rita ya petro tukagura ciringi 151. No ndeto no ona igikagirirwo
bũrũri-inĩ wĩkorete haceke mũno gũkorwo gĩkinyanĩria maũndũ matiganĩte ona project imwe cia thirikari, kuona atĩ the finance bill ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩeherio na ningĩ ona ya 2023 kwĩrĩkana atĩ yakinyanĩirie ikĩro nĩ ndeto ĩtũmĩte thirikari ĩkorwo na ihinda iritũ mũno makĩria. Ndeto ĩngĩ ĩkĩrĩirwo nĩ atĩ igoti mũthenya wa ira nĩrĩrahũrire ihiga ũhoro wĩgĩmaine na kuongerera the fuel levy na gĩcunjĩ kĩa 7 ũhoro wĩgĩmainie na maũndũ megĩmainie na barabara. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo nĩtambũrũkĩtio onayo karatathi-inĩ gaka ga gatano ka ngathĩti ĩno. Tũgũtigana na rũgano rũrũ tumagare oro ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia karatathi-inĩ ga kanana ka ngathĩti ĩno. Rũgano rũrĩa rũrekĩrĩrwo thĩinĩ wa karatathi gaka tũrũge karatathi-inĩ ga kenda nĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ ica ikuhĩ rĩtarĩ kũnene president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atĩ nĩegũkorwo agĩgĩta mũcemanio wa Azimio gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩho thĩinĩ wa mwahũ wa Azimio. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩrwo nĩ ĩrauga atĩ ona thengia wa mwahũ wa opposition gũkorwo ũkĩonekana atĩ nĩ ũhegemete na gũkorwo ũkĩnyitanĩra na thirikari, ona kĩama kĩa na Kenya kĩa Martha Wangari wa Karũa gũkorwo gĩkĩenda kwĩyehutia thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka arauga atĩ nĩ itanya rĩkana president wa hau kabere nĩ aharĩrĩirie na ningĩ nĩ egũkorwo agĩgĩta mũcemanio. Ĩno no ndeto nayo ĩrarehe kĩriga kumana na mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ Mheshimiwa Jeremiah Kioni, ona ningĩ mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga, na kũrĩa marakorirwo makiuga kana arakorirwo akiuga atĩ nĩ maranĩirie na president na nĩwe wamũheire mataro ma kũmwĩra mathiĩ maranĩrie na president William Ruto. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kenda ka ngathĩti ĩno na rũgatambũrũkio na njĩra nene. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo nako karatathi ga 12 nĩ karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na homa ya nũgũ, na kũrĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ rũhonge rwa World Health Organization thĩinĩ wa thĩ nĩ rũkoretwo rwĩgetete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo rũkĩhũrana na kĩndũ gĩgwĩtwo homa ĩno ya nũgũ. Nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ga 12 oro rĩrĩ kũrakĩrĩkana atĩ mabũrũri 13 nĩmo makoretwo merĩkanĩte nĩ manyitĩkanĩte kana andũ nĩ manyitĩkanĩte marĩ na homa ĩno ya nũgũ. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo karatathi-inĩ ga 12 tũkumagara nginyagia karatathi-inĩ ga 38 na ka 39 karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na gũcokereria kwa ligi ya Ngeretha mũthenya wa ũmũthĩ, na nditimũrano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhingũra kĩmera gĩkĩ nĩ gatagatĩ ga kĩrabu gĩa Fulham ĩrĩa gũkorwo ĩkĩnyita ũgeni timu ya Manchester United. No kocha wa kĩrabu kĩa Manchester United mũndũ ũgwĩtwo Erik ten Hag nĩaugĩte atĩ timu yake ndĩhotete gũkorwo ĩna meharĩrĩria mega na ndĩgetete kĩambĩrĩria-inĩ gĩkĩ gĩa kĩmera gĩkĩ. Nditimũrano ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthakwo thaa 4 cia ũtukũ, no nditimũrano igĩrĩ itanyĩtwo gũgakorwo igĩthakwo mũthenya wa rũciũ nĩ gatagatĩ ga kĩrabu kĩa Liverpool na timu ya Ipswich ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩambatĩrio ngathĩ, nayo timu ya Arsenal ĩgĩthaka na timu ya Wolves. Nditimũrano ingĩ igakorwo igĩthakwo mũthĩ wa kiumia, nayo nditimũrano ĩrĩa ĩroretwo wikendi ĩno nĩ gatagatĩ ga timu ya Chelsea na timu ya Manchester City mũthĩ wa Sunday thinacara na nuthu. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩkĩrĩire ũrĩa maũndũ maikarĩte, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, gũtwĩhoka na gũtwĩtĩkia mũno makĩria. Na thaa ĩmwe yatigia o ndagĩka 16. God bless you so much.